Good to see you. Good morning. Good to see you. I missed you. I missed you so badly. Karibu. Kwaja so badly no agania ri kuga. Karibu town. Ko ya na atia. Nie ndikire mwega ngarora hamwe. Wewe na iho heta baby top. Nie ndie na iho ri uwe. No ndwe hendaga riri. Nigukuonia gitawa kiho. Wagu uguo ri. Ukagwa ningi na haja ukaga. Ndwe ni twanege na muno. Ta imagine ndire homa. Ndire na gikorora. Nie no iho he. Igwendire twanege na muno to mihango otherwise ni ndikira sojo muno oberi athogonoi to pasi to sojo wa bene gukena to ni gukuona wi muoyo Negai muoyo heanago ne ngai atwe muoyo na niwe turara riu turaniria hapa kwa hapa ndamenya ria twirigaine niguo twirigaine gatene tutirigaine niturakiranire muno weekend iyo yes ni mundu kuingihia mihango wakerere tamba unjira pasi kuhana atia githogoro no thayo maundu ni mega ngeithi nyingi kuu no kameme kwenyua tripoesi kiroko guka rucini ona ndinarihio wariri ona ni arandikire ngarihaga rimwe mweri tripoesi mbeca iranyitika koguo riu ndagiuka gucanjamuka komisi muthikiriria ngoragia gatonye ri na seneta wa matangi maririkia ri seneta wa matangi ni nguga euma guku nigetha njuke na ningeithanie kuu tiga ndironire kaharo ke hau amuteru maraheirwo arakomborithirio ri utirete maundu maingi ngeithi nyingi yes na ndike na problem dawe twatiga na muthenya ucio wa Friday ri ni kwa shughuli ciakwa pikapiki ndiko problem pikapiki koguo ana haha Saturday ngethio thoni gukura kuria ndathiete uthoni ile ndia kureta mumwendia wa waru wa thika ni athio thoni nararacia kuria magogoni ni gukuhe horo wake now Saturday ni kuroka saci toroka saci ri turakora Pastor twira pastor mukora he andu hagetisha gatwitwo haya mekora my goodness no batia korirwo maiya washmani urameretie biringi ni uraga nginya kanitha-ini thiini mekora kyo ikiura lawira ri twathoma ri tona indo itigotigwo kanitha-ini muratwara kwanyu mabuku mamwe tumarabayo niere daramare ciratoro gwakwa amaciratorwo gwakwa na manyanga meri ciratoro gwakwa rĩu keirare kũu mũicoka kanitha-inĩ akendu gĩa kũiya rĩu niĩ ngomete ũguo rĩ ĩkĩringa gĩthaa gĩa thaa 11 rĩ ndaigua kanyoni karĩa kanjĩtaga ndĩrakwĩra he kanyoni gakire hau thutha gĩtara kĩnene mũno gaikia ngũ kanyoni kau rĩ niko kanjũkĩririe rĩu nĩ kwamba kũrelax ũguo kwĩharĩria kwĩbanga kũharũkia matonyo kuma ũguo kũndaririkana atĩrĩrĩ kwĩna gĩthomo hwaĩ-inĩ wamba gũthiĩ kũhingũra ndarama ndauga ndĩcioe tondu githomo kirathio kwa mundu gwitwo giciga njoe ndarama ici neane haria nduka-ini manike na moe nduka-ini ha butheri tondu ameu habu kumira mundu nduka ndene hingure throughout mathi moe nduka-ini ndoya ndarama cieri na manyanga meri ndakithara haria nduka-ini nyitete manyanga ũũ na ndarama ngacinyita ũũ na gũkũ kũngĩ ngĩthiĩ kũnengera butheri ndarama na manyanga rĩ eno gane kumurengera ni kujita hua na hametoke ndio wa wira ndeke atiriri orora ri ho ndiari rũĩ maithinga ndetwara borithi ĩyo maitũ kuga now arũkana tũmĩhari wacinda kamũri ka mbere gagatatu gagatandatũ gaga ikũmi na inyanya gĩkinya ga 18 rĩ nĩgo karauga atĩrĩrĩ niĩ ndĩrarĩ o macinani ndarĩ kũruta wĩra wakwa no nako kamũhari ga 27 rĩ gakarĩana na karĩa tũkaratuĩka harĩa ararĩ andũ a magathĩti no angĩ andũ nĩ angĩ haratuĩka harĩa ararĩ rĩ ndaramenyekaga wega no haratũmwo mũndũ ũmwe ahĩtũkĩire ũguo tondu ni endete ngeithi muno ri mundu ucio umwe ri arauga wa Mlambezi nake arauga wa Mnyonyezi Gabra ni mundu wa andu Naramenya wa Mlambezi Edi gabra
andå å ngä thi wa Mũrambĩci nĩ kuuga atĩa twarä u wamnyonyezi akä kä u aranyita kabila tondå ramenyaga nä ayumbå no hau nä horaugire atä rä rä tiarä rå maithinga ngå twara borithi ä rä kå nginya borithi aragä thiä nginya borithi rä u nä yakä andä ka rå ciä nä yakä andä kire nä mongereire rä u mekå rä igoti-inä hiåha ngathäti kå rarora na haha nä å ndå wa ha mathako rä hena handå ha mathako peji ya mathako ndona handä two na makahå rwo mbica rä ndona Mutes kå hå ra mbage ngathäti na ha thutha morani angä rĩu na aratuĩka atĩrĩrĩ ha nĩkĩ athuri marorania Mutes kũhũra mbage makahũrwo mbica rĩ nĩkĩ athuri marorania no rĩu ũyũ rĩ he kĩwanja araheirwo mũteru athuri nĩ handĩkĩtwo mekagĩre PE athuri a mwena ũcio mekagĩre PE rĩu wa mũkundi agĩtwo ranji yakinya rĩ harĩ ũrare agũre nyama ũyũ ũngĩ nake ngima wa nyama rĩ ĩragũragwo nĩ mbage araga rĩu andũ manyitĩte ngima atĩa tondũ kamũhari ka 86 rĩ nĩ karonania nĩ kandĩkĩtwo atĩrĩrĩ aramũringire ta kĩndũ gĩgũkua arĩ ndona handĩkĩtwo now ngathĩti tũtingĩrĩkia maũndũ mayo tũgũthiĩ na mbere pole